Mbica cia CCTV ironania mutumia uyu uria ni ũmwe kwĩrwo njũragano ĩno agĩtwarana na mũndũ ũngĩ nginyagia mũrango-inĩ wa nyũmba ĩno, kũrĩa mũndũ ũcio aracoka agathiĩ, na kwa ihinda inini nĩguo maracoka kuonekana na Abdirahim makĩaria kwa ihinda iraya thutha wa mũndũ ũngĩ ũtarakũrĩkana gũka arĩ nduthi-inĩ. Agathiĩ nginya harĩa Abdirahim marũgamĩte na mutumia ũyũ, na haha nĩho aramũratha na akonekana akĩgwa thĩ. Mutumia ũyũ kuona Abdi nĩ arathwo, akaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nake ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ akonekana akiuma haha arĩ nduthi igũrũ. Thutha wa ihinda inini, mutumia ũyũ nĩ aronekana makiuma nyũmba-inĩ ĩno na mũrangĩri, na maroka kũrora ũrĩa kũrathiĩ, na thutha-inĩ borithi marekinya na maroya mwĩrĩ wa Abdi. Ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkĩonania arakuire kumana na kura thakame mũno. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ Eastleigh ũrĩa nĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa augĩte andũ atatũ nĩ mahũngĩtwo mahũri na mũndũ ũmwe agaikio ngono, akiuga borithi nĩ mararũmĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra famĩlĩ ya Abdi nĩyona kĩhoto kĩa mwana wao. We have 4 people that have already recorded their statements, and out of those 4, 2 are ladies and 2 are men. And we've arrested one female suspect that is right now at Buruburu police station, helping us with the investigations. Oho, nĩ ugĩte mutumia ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu na akoria mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũhoro ũngĩteithĩrĩria cira ũyũ eyumĩrie. Rĩu borithi nĩ mareka ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ, magĩthiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Shauri Moyo Nairobi, njĩtagwo Nduta wa Buthia.